Ngai waku nigukuongerera hinya waku aria maraigwa moritwo hinya niguo Ngai arauga hinya ucio raigwa ukiura ni arauga ni agukuongerera na to gukuongerera gwiki arauga ni agukunyitirira na guoko gwake kwa uthingu koguo ndukorwo ni hinya rucini rwa umuthi Ngai we niwe arakuhakikishira agakwira gukorwo hamwe nawe ni agukuhura njeki ni agutigirira ndunateaniria kiwe wambiriirie kiwe thithineire kinyagia hau na Ngai ndangikorwo agikwambararia kana gukuruta kundu kunene oke gugutiganiria oririo kirie gukorwo ukirikiniria koguo rucini rwa umuthi wehe hinya maundu maria mothe ureka maria uratanya gwika aria othe marigwo makwite ngoro aria mahatiriirio ni miri inyuothe Ngai ni aratwariria rucini rwa umuthi thiini wa Isaia 41 kamuhari Ngai 10 na ni agenia Ngai tondu we mwenyewe ni aruga ti theru ni arakora ndari theru arauga ti theru to maita maria maingi ni maria tukorwo tugicuthiriria wigwa Ngai ni akuga Muthoni ni ngagutua rurire runene ukona tari theru tondu Ngai ti mundu weririkana Ngai ni mwathani we ndathagwo na Ngai ndataragwo we niwe witaraga arauga ti theru kwa hivyo kitu yoyote ambayo uko nayo Mungu anakuhakikishia kuwa agukorwo hamwe nawe akuongerere hinya Rucini rwa umuthi tukiambiriria kiumia Ngai akorwo teithio witu abaniririe na ithui atwarane na ithui mihango-ini itu mawira-ini maitu micii-ini itu maundu-ini maitu meciria methugunda akorwo niwe kiambiriria gitu na hamwe tukiuga amen and amen amen mukona muthenya mwega mukiumagara mugika maundu mothe mwe mucii aria othe muratwirora mabiacara-ini aria othe mukoragwo mukiendia ma supermarket mugacagura gukorwo muhingurite ceceni ya muthingi tugakimucokeria ngatho muno muno makiria aria othe munyu mukoragwo twirorera kuma social media mabũrũri matiganite oro hamwe na guku bũrũri-inĩ witu wa Kenya tukamucokeria ngatho muno muno wakiria Ngai akimurathimia mumenyerere na no tugugithie na mbere na tabarĩra ya Igaguriro ni wega gutongorio ni kiugo kia Ngai we niwe mutumbi na niwe uturokagia guku ritwa ria Jehova rirogoco asanti sana ni ndarikia hau riu kuheana kiugo riu tukumurika namo maria makiri bũrũri-inĩ wa Kenya ngirekia na Biblia mwena uyu nayo ndethaite na ngatheti na ngire na mutongoria umwe kuma guku bũrũri-inĩ wa Kenya muciĩ munene wa Nairobi no ni muikari wa Kiambu County koguo tuko tugiteretanga tukione maundu uria magikarie karibu sana Mr. Mwai asante geithia mu Kenya ni ngugeithia mwirorere yes na ndimwire karibu sana Muthingi TV asante ni ngatho twacokeria Ngai ni ndo tuiguira tha na tukarahuka rucire wega nigetha turore maria maturigiceirie na maria makoretwo mekwo niguo thegio muno ni ndaigwa warikirwo ni kiugo kia Jehova kiugo kiandikira ira wakiario ndaigwa kiahutia kiandirikania no ila kurare Sunday ke njuge ndina hota guthikanitha okay tondu murata wakwa twahingura nyumba yake Saturday kena twakihunjirwo ira ndokira ndirana ithaa riakwa ndi Kiambu ndira uka Nairobi ndona ndihota guthikanitha okay ndauga tumathikiririe TV-ini niguo na twakigua kiugo TV-ini kabisa asante sana twake na kunyitanira hamwe nawe rucini rwa umuthi tukimurikira bũrũri utarie ndirona withaite na The Standard na ni ndina ngatheti ya The Daily Nation muingi urauga atia tutanarika ngatheti-ini itondu ri mutongoria ni wingiranaga na Kenya athuri atumia mbeu njithi marauga atia makiri uri haria bũrũri uri tugithikiriria macinani maundu maria meko no igwa ne huguragite weekend iyo yes andu no kimakoto handu hothe wathie marario horo wa bill no amathikiria matirame ya bill hana atia koguo ni turahoya bill iyo irorwo wega ni turaigwa atongoreitwo mari kuria Naivasha na marashirio horo wa bill iyo ni twetereire report ile meguturehera andu matige kuona nyumba kwe maundu mamwe mega kwe maundu mangi moru na no tukiguite mutongoria wa bunge Moses akiuga ni ikahutukio kuringana na gicunje o kimwe na no akorwo tuteithĩtie muno nigetha uria araigua gicunje gike tikiega kiria gekega kihutuke tondu ngirora horo wa urimi ni maturorete muno urimi-ini no maundu mangi ma nyumba na ki na ati ngari igikugutha uriho ni insurance urute percentage 16% yes no uriko andu aria ona meciragia maundu mau mareciria atia uhoro wa ciama andu amacokanagira wona ciringi yaku handu hawige bengi mugacokania mundu akaiga ngiri ciake igire mugacoka mugatwara haria bengi
nigetha mugeciria mugwika ndikuona hena gitumi kiiganu gia gutuika ni mukurihira mbeca icio cianyu ti guthukuma irathukuma gutire kindu irongerera koguo ena maundu mamwe mega na maundu mamwe moru koguo macinani ni turaigua andu matire maraelewa niki biu no haragwetwo hambire ya nyumba koguo no tuhoe thirikari na andu aria tutwarite kuria maturi present magerie guthathaura nyamu yo wega na tuhoe bunge igerie kuhotokia itari hamwe ihotokio gicunje eko tore mathabu magekagwo ona mwana agithoma subject ciothe tukuga ino ni rahotokire no ni raguire na ni turugite ria turari haha tutige kuhura githuri twaranirie ona opposition itige kuona ni athi maandamano twina kahinda tutigetere hotuke nigetha tuthi maandamano ni atongoria maikare thi maranirie kiria kiagirire kihotokio kiria kirahe na kiiguithanirio nigetha bururi witu thi na mbere. Asante sana. Wiki ino raigira the second reading na ukiaria uguo wauga ni ndakorwo ndona kungikorwo ati ni igukorwo igikirio kura cia mawoni kana guvutwo kuringana na categories hariri hau no hateithie mukenya nitukurika muno no ngimurika ngatheti-ini ici ni ndina ngatheti ya The Daily Nation akimutongoria gwitwo Moses ena ngatheti ya The Standard. The Daily Nation ngatheti itamburukitie rugano ikaringithania utongoria wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta wa hau kabere oro hamwe na uria wakiyukirio utongoria gwitwo William Samoei Ruto. Ngatheti irauga the bird of a feather iramurika kauga atiriri mundu gwitwo Mwai Ruto following in Uhuru's footsteps. Nitukuona agitwika arafuata makinya ma Uhuru nitukuona maundu maria makoretwo magiturehera thina no maundu ma turaririria tondu gukomba muno kuroka na kuringana na kuhaukorwo na mibango mikinyaniru ku mibango yo yabangitwo ni Uhuru na Ruto kugo no yenda kuhingia to no igituza mathina-ini maria twinamo no nayo ni agerio ko guthondekwo step by step every budget in a year magekira kaundu karia banekira matie kurehe maundu mothe nigetha mukenya wa kawaida atie kuigirwo murigo muritu. Haya igatamburukie kauga atiriri mamwe ma maundu maria kuroneka President William Samoei Ruto arakinyukithia na nginyo cia President wa hau kabere mundu gwitwo Uhuru Kenyatta. Wa mbere uhoro wi page 4 to 5 tuthie ho ngatheti-ini no nitugukeyo. Wa mbere ugatiriri mundu gwitwo Mwai ati President William Samoei Ruto na turaringithania mieri 9 iria akoretwo wathani-ini. Wa mbere ni akorirwo gicagura cabinet secretaries andu 22 September mwaka muhituku. Uguo noguo President ekire hindi iria akorirwo akiyukia matamu na kumanagia na hau no gukirio na mathina mamwe maria maroneka. Ririkana William Samoei Ruto ari deputy president wathani-ini uria urariho na uria ngatheti irauga ihinda riri ena deputy president kuma Mount Kenya region. Koguo tukona uria kwari the last clear government kwani na mundu wa Mount Kenya region na mundu wa Rift Valley thaici kwina mundu wa Rift Valley na Mount Kenya region. Koguo gukoneka ukabira ni wiyumiritie muno makiria. Ngatheti irauga kuroneka aria maraheo iturwa ni atongoria akuma Rift Valley region kuria ni kwa president aumite na Mount Kenya region. For instance nigetha ngutigire mwaro ucomment uhoro-ini ucio irauga atiriri thiini wa parastatus ona ningi uhoro-ini wigi agencies imwe cia githirikari guku ni turona 51 PS only nio makoretwo magikiheo mawira 13 ni atumia 27 of them maumite either Mount Kenya region kana kuria president community ruriri-ini rwake rumite. Koguo na maundu meri mareyumiria haha mundu gwitwo Mwai. Wa mbere ni ukabira hau hangi naho gender igakorwo ndiraigana na uria president tuonire endete muno kuhimbiria atumia matiiganire noguo na behana thirikari-ini gwa kahinda gaka. Tukirora uria mawira maraheanwo ni magatheti raria horo wama na hau no tweherie president uria ari ku Uhuru wa Muigai wa Kenyatta tondu ni ageretie kuingiria agenda akaingiria agenda na andu magakorwo matukanite na agacoka akarora akahutia icigo ciothe cia Kenya kaunti ciothe ugakora na ageria gwikira andu no ritarire haria tukinyite ugira mawira uria maragano maraheanwo kuringana na wekite atia na warutite wateithitie siasa kuri nginyaha na niguo urona gugithie ukaga njira iria yagirire
koguo ungira PS CO ungira CO 32 maheto akuma rurere rumwe ukona ukabira na wingihite muno na turacoka haria taumite koguo turahoya mundu aheo wira kuringana na kiria kite no tiko compensation ungira maundu mau mothe maroka ti maundu ni maundu maoneka nginya ngatheti-ini andu na mahetwo wira koguo turona rurere rumwe na he maururire maingi muno matetwo mataraheo na kanyo ona kamwe to tugira mauti Kenya turekere andu Rift Valley othe ni tareo meko no itiria maraheo ni itiria cia hinya iria twamenya kana mekuhota gucitwara na mbere koguo no tuhoe tuherio kabira tucoke uraini uria kurari na andu othe maigue ni represented na mutongoria wa bururi. Macio ni mamwe ma maundu maria tuko tukimurika na ngatheti-ini no ringi no ndimahutie na nigetha tukorwo tugigithie na mbere rucini rwa umuthi oro wigi gender rule ni toga housing fund when the president ni ari ituge kana kiari kimwe gituge kia utongoria wake uhoro wigi port kuria uhoro wigi state appointment macio tukurora CAS ucio wari uthunduri wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wambiriirie uhoro wigi anini ama minister na tukona William Ruto no arakorirwa gikoguo uhoro wigi capture of independent institutions ndi tugakiona matina independent macio namo ni tugukorwo tukimamurika tugithiaga na mbere. Gatheti ya The Daily Nation iratamburukia maya mothe kinyagia uhoro wigi githomo na uhoro wigi ungumania macio mothe nitugukorwo tukiona no gwa kahinda gaka njitikiria ngorwo ngithoma rugano rwi haha na nigetha tukorwo tugigithie na mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi tucenjie ogia kidogo na nitugukorwo tugigithie na mbere ni uhoro wigie munini wa president Rigathi Gachagua gukorwo agithie na mbere gutetera ndereti ikigie kigina iria koretwo itumurite mawoni ngurani kuma kuri a Kenya na Kenya ni makiheanite mawoni ngurani otamacio wakorwo waheana reke twambe tumamukire nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe na Faris Mwangi tuthie na mbere na ndereti rucini rwa umuthi tukimurika uria bururi ukarie makiria turamurika ngatheti citu rucini rwa umuthi. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na gutetera ndereti ya kigina na eria ehiuhitie ngwatiro guku bururi-ini igitumura maoni kuma kuri a Kenya a ikiro itiganite. Mambo ya finance bill mumesikia viongozi wameongea, hawa ndio wamechaguliwa na watu. I know we are saying is very simple. Iko mabarabara mingi ilisimama inataka pesa. Pale munataka boreholes. Akina mama wale zaidi ya 70 years wanataka pesa yao mwisho wa mwezi. Akiaria ari kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini ya Nyahururu kanitha-ini wa ACK Christ the King Cathedral Gachagua ni ugite ati no kinyanagia methe njira itiganite cia kuriha mathire undu umwe na gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Hizi pesa lazima tutoe pahali fulani na hatutaki kukopa deni kwa sababu Kenya karibu ipigiwe kengele. Tuko na deni ya 9.6 trillion. Hata tukikopa tutalipa na nini? Sasa kutuambia tukope, tuchukue tulipe mishahara, hiyo ni kitu ambaye ni ujinga kwa sababu utalipa na nini? So, tupatiwe nafasi tujaribu. Gachagua ni ateterithitie wirutiri wa bara-ini ya Joyce Ibango akiuga ati no kinya maafitha a wathani wa matura maigiririke wira-ini wao. Vile pia tumeambia ma OCS hakuna OCS tutapiga transfer. Hapana. Kwa sababu wewe OCS kama ni mtu ya kushikana na watu ya madawa na ya pombe na kuchukua hongo, tukipiga wewe transfer, that is stupid. It's transferring a problem to another part of Kenya. Si ndio? So wewe kama ni station commander, kama kwako iko pombe, iko madawa, pia uamue. Oho ndanatigirira ciegie thayo wa muingi kaunti-ini ino na ire ikoragwo iri na matharikira ma itoi cia wa mahiu matura-ini mamwe akirutira mukana muhiu anene a ugitiri mwena uyu. Mimi nilikuja hapa Nyahururu na nikasema mkinichagua mimi na William Ruto Laikipia tutatengeneza mambo ya usalama na hakuna watu watauawa. Tumejaribu, imepungua lakini bado. So wewe county commissioner na timu yako Kanyiri, wewe na Nyoike, please can you do your work? Yeah, mimi hiyo maneno ya vifo hapa sitaki. I mean, why? I'll call you for a meeting with the leaders. You tell me why.
nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere tabarĩra nĩ ya Igaguriro ngetwo Muthoni wa Wambugu na gwa kahinda gaka twanyitanĩra na mũtongoria Oronge ũyũ nĩ mũteteri wa maũndũ marĩa makuruhanagia maabitha a borithi Faris Mwangi tũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno atũgeithie tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Faris. Nĩ kwega mũno mũkĩrĩ okuoya tũrĩ okuoyaga na mũndũ gwĩtwo Mwai na Mwai mũno nake ndona ndwega Mwai ekagira tũgoti twakagĩrwo nĩ hĩndĩ ya matiba matiba njitũ rĩ ndĩmarĩ kũrĩa rĩ yes ũhoro ũcio agĩkorwo kĩrĩ mwega nĩguo thaa ici nĩ tũrĩ okuoyaga na wikendi irakĩrĩ njega nĩguo na tũragĩtindĩka wega yes na tũrakĩigua maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na bũrũri-inĩ ona harĩa gwĩtongoria mũtongoria agĩthiĩ Djibouti rĩ ũhoro ũcio kĩrakĩrĩ o mwega na inyuĩ mũkoretwo mũkĩrĩ wega tũrĩega mũno na macio nĩ mamwe maũndũ marĩa ndĩrona ũngĩtua gũthiĩ Djibouti ndĩrona to gwĩtio rĩu visa kũrĩa Djibouti maũndũ no marathiĩ yes nĩ tũrarĩ na ũhoro wa South Africa ndikĩra gũthiĩ kuo ngakĩona kana no marakĩbatara nĩ tondũ namo maũndũ marimwe makĩaragio wacoka ũgĩthiĩ kũrĩa ground ũgakora nĩ maũndũ tofauti no tũkĩhopu arĩa magĩthiĩte nĩ magũgĩtwĩra kana ũguo nĩguo gũkĩrĩ kana no ũgagĩthiĩ harĩa ũgagĩthiĩ haha nĩ tondũ wa gũkĩheo visa na maũndũ macio mangĩ yes kũrĩa mabebe-inĩ no kwega mboco no akĩmana ciagĩkũrire nĩ njĩkũrĩa nacio nĩ itumĩirie nĩ cihũirie mboco mboco nĩ hũre rĩu kaimera cithiaga atĩa tengerete gũteng'era rĩu cia ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ nyingĩ rĩ ya mwathani nĩ ĩrokire na tũragĩkorwo tũtakĩrĩ na ng'aragu ya kĩrĩa no rĩu ĩno ĩngĩ ya bũrũri rĩ na ũtongoria waguo rĩ gũcia kũu nĩkuo ng'aragu ĩngĩhĩire very true nĩ mawaru nacio nĩ ngũu indo nĩ ngũu irio yani twaru tu chips hane twina raini ona waru kigura ndio jigwa nĩ tũmũrĩaga maita maingĩ mwekĩra tũtomato harĩa kũrĩa arĩa icio ngugaga waru cia gũkima mũndũri nĩ twakĩmenyeire kamũkimo na tũnyeni tũrĩa twa marũtũ ĩni gagakimo na hatha gagekĩrwo kachumbi kwa mbali harĩ ũguo rĩu gatukani ũguo rĩ ũkona njamba ta ĩno ũguo gaikara wakĩona nĩ agĩire atumia atatũ nĩ hinya anga nĩ aragũka oka na violence na nĩ kũrĩ kahũrũra na kahũrũra na nĩ kũrĩ ndona maiki manginya na marenge marenge namo nĩ mega mũno nĩ mathondeka handũ hetagwo boni maru ĩgagĩũka wega nĩ ndona mwĩna kinya ũhoro wĩgiĩ nutrition tũrĩ kwarĩrĩrio naguo tũrĩatha mũthenya tũwarĩrĩrie no gwa kahinda gaka tũkũmũrĩka ngathĩti na Mr. Mwai rũcinĩ rwa mũthĩ The Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ nginyo iria President William Samoei Ruto arakinyũkithia no iria ciakinyũkithirio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na maita marĩa maingĩ nĩ iria areganaga nacio kwa mũhiano twekwo tũgũhoro wĩgiĩ 2/3 gender rule gũkorwo ndwakinyanĩirie wega ũtongoria-inĩ wa hau kabere ona rĩu ndũkinyanĩirie twakwo twakinyia hau ũhoro ũcio ũguo wagweta no gwĩtariĩ yes nĩ tondũ hatikĩrĩ ũndũ mũkĩongereire kana mũkaruta maũndũ macio no ũguo matariĩ no ũndũ ũrĩa twagĩrĩire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ Ruto ndangĩthiĩ makinya-inĩ ma Uhuru kũndũ kũraihu mũno tondũ nĩ gũkĩmenya kuma harĩa 202 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru akĩrũgamĩte gĩtĩ kĩa president agĩcoka agĩgĩcindwo 202 nĩ ya Mwai Kĩbakĩ na rwĩmbo rwake rwetagwo One Bwagabu rũrĩa rũgĩtongoretio nĩ bwana Raila Odinga rĩu ũgakĩona rĩu makinya macio tondũ marĩ na manifesto ya kuma hĩndĩ ĩyo magĩgĩũka 25 hĩndĩ ya gũkũhĩtũkia marigũ na macungwa makĩrĩ oro hamwe rĩu no 2013 magĩkĩbomu thirikari na maũndũ marĩa makĩaragia tondũ Uhuru ndakĩbangaga rĩ oika makĩrĩ o hamwe rĩ no makinya macio na maikara nake kahinda ka mĩaka 10 thima no harĩa mũndũ agĩkoragwo agĩcaria ũmarufu wake wa gacira tondũ nake mũtongoria nake no nginya agĩikagia maitho harĩa kabere gũtiga ti ũndũ oimĩte wa nja tondũ mĩaka 10 mĩkanĩtie na Uhuru makinya macio no marĩa tondũ no ngĩrona icio ĩno mararĩrĩria mũno ya ũhoro ya nyũmba no yo marĩ nayo maũndũ macio ũraigua marĩ ma gender rule ma katiba ta macio ũragweta na kwĩ hĩndĩ ona mũndũ ũguo tomaraga o kĩrĩa akiuga no matuĩka unconstitutional nginya mbunge ĩbunjwo tondũ wa kwaga gũkinyanĩria the gender rule uko no horo cio nginya ũmũthĩ no ũramagia na ndimenya horo cio rĩcoka wĩkare no kwĩ hĩndĩ mũndirikanaga mũndũ ũguo tondũ arĩ
hĩndĩ yarĩ majority leader nĩ atwarĩte ũhoro ũcio kũrĩa bunge na akĩiga kara ũcio eherio do away with tondũ nĩ ũhoro ũroneka tondũ ndĩru naguo mũingĩ-rĩ ndũngĩkĩũringĩrĩria ũtongoria ũrĩa ũkũkĩenda tondũ nĩ gũthurana magĩthuranaga no tũkiuge no tũragĩthiĩ tũkinyũkĩtie makinya harĩa tũkinyĩte tiyo twakĩrĩ na ũtongoria ũcio wa atumia naguo nĩ ũkĩrĩte na njĩra nene na ũgakĩoneka nĩ ũtongoria mwega rĩu koguo ngwĩciria rĩu makinya macio marĩa mamĩkĩra ya maũndũ na kĩrĩa rĩu harĩa rĩu tũkuona hangĩgĩa tofauti nĩ harĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩona makũrũa na ũhoro wa corruption na rĩu ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo tũrakĩona ũtagũtwarana na makinya ma ũhuru mũno nĩ atĩ appointment nĩ irekwo mũno kũringana na rũrĩrĩ rũmwe na hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩonaga waragania ũkabira nĩ ingĩhira mũno rĩu ndiũ ũrĩa kũrĩcoka gũthiĩ tondũ Uhuru ende na ũkabira na ũkabira ũcio mũingĩ rĩu nĩ oneka wakĩanganĩte maita mana matano rĩu ndigwĩciria mwecimia tondũ nĩ makĩara ngĩongerera hau pale ciarauga tugaga we learn through mistake kũngĩtuĩka maũndũ maya tũrona makĩandĩkwo mũtongoria wa bũrũri ndararĩ nja wa thirikari ararĩ hau mbere na ararĩ na nene mũno kũngĩtuĩka maũndũ maya no mũtũrona na magĩcokia-rĩ nĩ tũreyũria kĩũria kaĩ mũtongoria ũyũ atathomire amenye kĩrĩa kĩendekaga na njĩra ĩrĩa ũhoro ũyũ gũtwarithio wega yes nĩ tũrauga nĩ gũtumbũra mataratumbũrĩra makĩgweta ũhoro wa nyũmba gũtirĩ nyũmba irakwo tũrona nĩ mbeca maretha cia kũrĩha mathirĩ tũngĩgera njĩra ĩrĩkũ ta ũngĩthoma ngathĩti ya ira nĩ ĩraugaga nĩ mekũndu awe na ũhoro wa nyũmba yanjie 24 January ya 1.5% no tũrenda makorwo wĩigĩrĩrĩku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mahũtũkio ũndũ mahũtũkia na gũcokete harĩa ngauga reke bilioni ĩhũtũkio gĩcunjĩ tucoke twĩke tumake mathabu mau tumenye nĩ bilioni ĩrĩkũ yahũtũka nĩ ĩrĩkũ megũcoka bunge kwarĩrĩria nĩgetha mamenye mekũmĩka na mangĩka ũguo bũrũri witũ no ũthiĩ na mbere na ngacokera ngauga icunjĩ ciothe ti njũru haha fertilizer ndĩrĩigua makĩhutia makiuga wega wacoka kũrehe kũingĩria irio gũkũ nĩ marahutia gatuĩka tiega icio no cihũtũke no ici irareganwo nacio-rĩ reke matuĩke a gũikara thĩ akwarĩrĩria tucoke kũhonia ũndũ ũcio ũkorwo ũthiĩ na njĩra njega tũtegũcokera mwaka ũngĩ tũgũka oiga fertilizer-rĩ ndiguaga rĩmwe tuĩkaga tarĩ raithi tondũ we tũkomponenti tũrutarutagwo kana no ĩrĩa ĩkoragwo kĩrĩa mbiri ũngĩthoma hau ha fertilizer auga atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrio gũthondeka fertilizer itũ tũtige kwa import nĩgetha tarĩu harĩ ũrĩa arĩ na gũkũ Ukraine ĩratũreheire thĩna nginya fertilizer tũtirona na material cia gũthondeka fertilizer so nĩ megũtwĩtĩkĩria ĩngĩtĩkĩrio tũkorwo tũgĩthondekera-rĩ tũkorwo tũtekũdepend na maũndũ ma nakũu nja na raw material nĩguo ndĩraroraga icio ya fertilizer ngona atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmete kahinda kanene ũguo bũrũri-inĩ gũthondeka fertilizer na nĩ tuonaga ta raw materials cikorwo ciĩ nyingĩ tukona okorwo nĩ system ici tukorwo nacio cia sewerage tukĩiguaga nĩ component imwe ya clear ya maũndũ macio ma gũthondeka fertilizer no ndĩrona kwĩna tũ component tũngĩ tũingĩ sulfate phosphate tunyamũ twĩ hau tũingĩ tũ material tũingĩ nĩ tũingĩ na ndĩrona tũingĩ anga tumaga kũrĩa fossil kũrĩa nĩ tondũ icio ici cia maguta ngakĩona rĩngĩ tarĩ kĩo gĩtũmaga no kangĩcoka ngakĩrigwo tondũ nĩ twathundurire maguta kũrĩa Turukana-rĩ kaĩ ũhoro ũcio wacokio gĩkinya na kũmwĩciria na njiguaga mbeca icio ciarĩ nyingĩ atĩ no cirehe mathirĩ ĩtagwo self interest taguo no igua tũnyamũ tũrĩa tũ-complement tũrĩa tũngĩcenjio-rĩ twagĩrĩire gũka gũcenjia nginya twa irio cia ng'ombe rĩu mangĩthiĩ mahutĩtio ũguo magĩrĩirwo nĩ gũikũrũka-rĩ he kũndũ no njĩre mbunge hau hũtũkie hamwe na ũcio no hamwe no ũngĩre no tuge menda kĩrĩa kĩrabĩva mũkenya tiga kĩrĩa kĩrabĩva kĩrĩa kĩrateithia mũkenya tondũ mũkenya thaa ici harĩa arĩ arorete ICU agĩrĩire kũnyitĩrwo no ti kwanjia gũthirĩkanio tondũ mũngĩanjia kũmwĩtia mbeca ingĩ andũ tarĩu agũcokanĩrĩra rĩu tũgũcoka twathiĩ mĩciama tũrĩa ambia tukanengera mũndũ mwaka iga mũciĩ na no arĩkorwo nĩ mĩkora ningĩ ahũrwo tondũ twatwara bengi nĩ mũgũrenga 16% hatirĩ kĩndũ tũreka atĩ
gutikiru turathukuma. Okay, thank you. Tuthie na mbere gatheti kauga atiriri utongori-ini uria urariho hari ite ciathundurirwo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta the former, na ite ici ni cia Chief Administrative Secretary CAS. President William Ruto uguo noguo arakorirwo agikinyukithia na nginyo icio, no utiganu we haha. President William Ruto gwa kahinda gaka CAS ake marugameire 50 makiringithanio na William na mundu gwitwo Uhuru mari 29, thaici ake ni 50. Oro wigi PSs President Uhuru Kenyatta ari na 44 gwa kahinda gaka, President William Ruto ena 51. Oro wigi awarding kana aria mamuteithiriria magikirwo ho ite icio. Ite icio nikio rego rimwe tukiuria atiriri. Uhoro wa kuga bururi ruri na indo ri na consummate na maundu maria tureka ithui tondu maundu macio magiro uko magitwarana tondu ndungikiuga gutire na indo na no andu racariria ite no haria nyinge hare thina muno makiria ni ati ite ici ciacaririo kabira imwe ona thutha wa gucicaria na hinya uguo macicaria ri iracaririo kabira ino o kabira imwe aria angi no kubutwo marabutwo wira na ndimenya atongoria itu aguku central uria mareka tondu andu ao no gwikio maraikio nja na no makofi marahura no kwira marera andu mahitukie biru irahinyiria mukenya turonire na Chamber of Commerce gwiciria ndita ona Chamber of Commerce mundu wetagwo Ngatia na ukona nake athundurirwo giaka kirathundukire kuri na nduma harokiria arakora ndarigite riu karibu atiriri matanya ma turaririria muno ma bururi ma kuga uhoro wa andu aituri na tuga siasa ni interest cia mundu o mundu na cia region no togo turakiona deputy president ni agithiete kuria Meru ntondu wa kwariria maundu ma kahwa tondu ni arorete akona region ino itu muno ri ni gomeirwo ni uhoro cio wa urimi wa kahwa gwakiona riu naguo uhoro wa heani o akuheana ite naguo ri naguo no rakirehe thina tondu no magikirite o gukira ndiamenya kana mari kiona andu itu othe no magikio nja magicoka mambia kwaria no ni nakuo mutongoria waritia kuiga atiri inyuda muraki undu no kiriuka no murina ka mwekete ate karia mwaregire ni tugakiuga riu muna mauthio na mbere magicanukaga na mangikira mo biu ri tukiriuka no turi kiugiriria njogera hau juge ite ici cira iria Uhuru nacio na iria mutongoria wa bururi nacio no ikuhaniriirie no ta Kenya ntureuria atiriri sina fata tondu compensation yes ni njega tondu ngikindeithia no nginya ngagikuriha no ciena fata tugira CAS yothe ti ministry ciothe irahitaji CAS he ministry ingiitareda CAS koguo ni magire kunyihio nigetha PS na CS uria wiho akenda guteithio ni muteithio uroka chief administrator ateithio he ministry yo yagireire ne igheano ndikona thina compensation ni uke kwa ambassadors CEO icio tie kunengerwo mundu oguo ona ni ngenda guteithia reke ngoro ngemea atiriri ndina githomo kingitwara handu tondu ndikwenda nduike haria ndaguteithia uthio kanine na hau thi koguo ni tukorwo tukimenya tura compensate mu na career yake nigetha tuhote gwaka bururi no tugi compensate ungithie utuike urahe ng'ombe ona ukimiheaga irio na hatire kindu ya gucokeria we no hinya waku uratumira ugikagiria mahuti no miri ndeka muico icokerwa reku utuika ni hathara tondu ri onire corruption ya igira ni ta ng'ombe yo ndinia wa compensate mundu athi ministry fulani aruta wira no wira uria aruta no gwikira muko yo agikira goyo ungi agacoka agafutu riu ona ng'ombe ni yakwa ndinateithia kiria ndinateithia kiria ukwenda agiteithia riu ona mundu tocio ugite ni guthamia rui wake nyumba ku aracoka kuheo ministry yo iria na wanona andu aya maraheo ni andu aya manyitikite na mahitia handu hatombe twitie mbeca iria mena cio ihote gututeithia na tugacoka tukarwa nikuo kwenda kurora uhoro wa ucio mbeca ici mbeca twekira andu aruti a wira ingire no cituteithie na njira ingi koguo tutirona hagireire handu hau aya turathathaura first page ya gatheti ya The Daily Nation
phrase by phrase. The Kenya Kwanza government onayo has been accused of capturing independent institution. Kwa muhiano gatheti heanite a very good example ino twamionire. The NLC ino ni National Land Commission yokuririkana uhoro wigie evaluation, uhoro wigie mugunda ringi okoni bara irako compensation na maundu macio mothe mari thiini wa ruhongero rwa NLC na nitwirika kuona President William Samoei Ruto akiuga mihango yothe yume ruhonge-ini ru ithie thiini wa Ministry of Land haria we agukorwo ni we executive hau yuke na mwena wake. Haya uhoro ingi naguo ngatheti rauga irio hau ri hakinya ni mashira mamwe mandu mena ngukumio mundu gwitwo Nordin Haji ni akorirwo akiguithia mashira mamwe ma atongoria amwe mundu umwe ta Aisha Jumwa ni tukuririkana ari na ngukumio ari na shira wang'ethanire nake ni kwari DP Gachagua ni kuri mundu uyu gwitwo wa agriculture witagwo Mithikali Ntuli ni kuri andu matiganite kinya kuria gwa Kenya Power Ben Chumo acio othe tugakiona Mary Wambugu nake tukona acio othe mari na mashira no ni mehereirio ohoro wa ngukumio ri ni uthiaga handu ukare ugatuika kiriga tondu kiria gitumaga andu acio matwaritwo magoti-ini ri ni tondu ni gwekitwo thuthuria na wakioneka kwari na thina. Yes. Na ndungikiuga ati gutiakire na thina tondu we ndwagitwaritwo kana nie kana mwecimu haha tondu matiakire na mahitia. Koguo mundu wekitwo thuthuria akanyitwo agatwarwo maundu-ini macio ri ni kuonania kwari na case to answer. No ni meciria ni makwa ngiciria ri. Yes. Okono tuhote kuhura na uhoro wa corruption ri. Na niguo andu othe a bururi metuike agwitigira tondu ona wanyitwo guteng'era kuria kwa Haji na kuria kungi ambie kurekeria maciro ugu arekereirie gukonekana ta igutari no ndu wekika na gukoneka ta ari ithako riri ku bururi-ini. Oh yes, oh yes. Tondu ndirikanaga hindi imwe minister athurire no thirikari ya Kibaki. Sorry. Ari wa minister wa health etagwo Muiru kana etagwo atia Muiru. Ari ku hindi no Kibaki minister ari CEO kuria Nairobi Hospital. Kaya tumire nduike interested na gwiciria horo wake muno ni ati kuria ite-ini ici maheo cia cabinet secretary tuikaga mucara ni kindu 1.2 to 1.5 million. Na ari kuria CEO wa Nairobi Hospital watuikaga heo 4.5 million. Agikiurio ni ayandiki a mohoro atiriri ni horo uriku wa kuringiriria muno woneka uri wa bata muno watumutige kuri utaga wira wa milioni hakuhi 5 okorute wira wa milioni 1.5 akiwa ni horo ucio wa kwenda Kenya akwenda bururi wake. No wa translate maundu macio ura macoka guthii thutha-ini ukona maundu macio mothe na maheni. Koguo ni ndeciria meciria makwa atiriri kungikanyitwo mundu anyitwo na mahitia maya ma corruption twambe tunyite indo ciake twanyite itha iria acaritie na kuria mbere-ini iria acaritie hindi ino twambe tunyite agitwarwo igoti-ini riu mari igoti-ini ri macirage moranagia atiriri kana indo ici ciothe cirari cia corruption kana ndari na corruption kana maundu macio tona ku ni matika mahinda tondu ukiona cio macira ma corruption ni mahuthagira mbia muno au mbeca iria maire no cio mathia kuruta kuria magoti-ini makagiria kuhakana riu koguo tungeba twambe tunyite indo icio ciaku tuthirage cira-ini ni ndu kindu gia kuhakana na nyingi riu hau no hari ukaga issue no ya family setup ire tukoragwo nayo oko ni mutumia na ciana ciako ni ciri kuragia ati we ndadi wa heo wira ucio ri ndugutuma tuindo twitu tuthie tuthike twari twaki twawiciru andu mathi manyitanite uguo ri uhoro ucio ni urithie ukinye handu uhuthahuthe tondu ona tuiga tuite andu uhoro ucio ndungihithuka bunge na nguririkana hindi mwecimu Irungu kangatari bunge kwende hashtag cia bunge ageretie kuhitukia kanyamo kau mundu anyito no ukora ugathi ta China ukang'eo gathire na gagithomo no ni kawithinduririo na ihenya muno tondu twagiciria ngamikoranga no ira akiuga kana ira giciria kire kamba tukiaria uhoro ucio wa kurora andu aria mararekererio cira. Yes. Ni kugwithia maragwithia judiciary tondu cira ucio urarekio ona utayo rakinya kuria igoti-ini wega no guthitangitwo na ona Nordin Haji ni aremetwo gutwara aira
na nĩ nyonaga ta borithi gwacenjire ngwĩciria Faris nĩ aingĩrire borithi nĩ akoragwo aigaranĩte na borithi nĩ gwacenjirie tondũ nĩ mũborithi gũgĩcenjia atĩ thaa ici ona ingĩthiĩ njuge nĩ wahũra harĩa borithi ndũngĩgĩrwo ikio thĩinĩ wambaga kũheo kwĩrwo ũthiĩ thibitarĩ ũthiĩ ũcoke ũke na matibabu marĩa wathondekwo namo ũke borithi ũheo P3 ĩcoke ĩtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ wao nĩgetha mũndũ ũcio agĩrwo rĩu ngĩũria kĩũria atĩrĩrĩ andũ aya maragukumia indo citũ-rĩ mũndũ nĩ ekirwo ũguo wothe na agĩrwo weekend na athiĩ ahingĩrwo kaĩ matarambĩte gwĩka investigation so nĩ kuonania nĩ tũrahe andũ hinya wa kuoya indo na mũgarũ na magacoka makimenya niĩ njũĩkaine nĩ ng'ania ũngĩririkana commission arĩ mwena wa Eldoret ya mbembe he mũthuri warũgamire ageria kwaria akĩremwo augaga walikula no after commission ĩyo yothe ĩrĩte mbeca citũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyitwo ũkona mbeca citũ tũrate mũthuri ũcio agakorwo na kĩeha mũno tondũ mbembe ĩrĩa arĩmĩte hau ũgacoka ũkaigua macira mangĩ nĩ magoka haha makarehwo mbere makarekio mbeca nyingĩ nginya mũndũ akerwo acokerio mbeca icio nĩ kuonania marauga hingo nĩ kũhinyĩrio mahinyagĩrwo nĩ mũgatheti Uhuru wa Kenyatta no matinaheana atĩrĩrĩ mbeca icio acokerio rĩ wathũkũmĩte yarĩ kickback ũgatũma bara ĩgĩakwo ĩrĩhio goro makĩria marĩa magĩrĩire nĩgetha ũcokerio na wacokerio ũgatuĩka mbeca icio ndonete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũgacoka ũgatuĩka nĩ watwarwo borithi nĩ waigwo ũngĩrora ta ũcio wa Aisha Juma onekete mbeca cia CDF arĩte wega no nĩ ũranĩrĩirwo atuĩka cira ũcio nĩ weheria ona baba yao no aratĩra akiuga gaka gatigarĩte rĩkeherio ona igoti rĩu indo ciake igĩrwo itingĩgĩrwo tondũ ena kahinya keho koguo nĩ tũkũria mũnene wa bũrũri atige kũgitĩra mĩkora reke mĩkora ĩrĩ kũrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tuga president ena veto nĩ ndaigua kiugo kĩhũthĩka veto powers ũguo nĩ kuuga atĩa tondũ ndĩrageria kũrora rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kana uge wake ũmwe no ũkorwo ũgĩcenjia maũndũ ta maya ũhoro ũguo ndauga independent institution tondũ ngathĩti rauga kĩndũ ta NLC onayo nĩ one of the independent commissions gĩkatiba no veto power rĩrĩa tuga president na ningĩ tũgacoka tukona no one is above the law hau nĩ handukanagia no rĩu togwe haha nĩ mũkũnda hau no harehe gathĩna hanini tondũ ũguo rĩgwa mũtongoria agĩtarĩria rĩ yes ũhoro wa corruption nĩ ũkoragwo ũrĩ mũrikĩri mũno na no tũrĩga kũgweta hĩndĩ ĩngĩ tũkoiga andũ arĩa monekaga tarĩ o clean rĩ mangĩruta mawĩra ma thirikari ũrĩa magĩrĩire rĩ mationaga right of the day no andũ arĩa ũraigua mena maroro mokĩte ũguo thirikari-inĩ nĩ ũiguaga nĩo mena kĩ tondũ ona president ũyũ twĩ nake rĩ nĩ ũkĩona nake agĩtũrĩtwo na macira macio ma corruption nĩguo okorwo nĩ ta Weston Hotel nĩ twakirire ũhoro wa demu Kimwerero nacio nĩ ũiguaga mathĩna macio twarĩ ona icio aragweta ya mbembe ona kwĩ hĩndĩ arĩ minister wa agriculture ikĩtio nja Kibaki nake akĩmũcokia thĩinĩ ũkuona rĩu maroro macio rĩ ndiũĩ nĩ atĩa kũrĩthiĩ tondũ rĩu ũrera mũndũ ana accuse na mathĩna macio akũgitĩre na ũgacoka ũkarora gacira karĩa nyingĩ agerete rĩ andũ acio othe mena maroro rĩ ũkona othe no ararehia arekĩra thirikari-inĩ ũkona guo ũkona ta imagine mũndũ ũyũ wa Thĩka ũgwatuĩka warugaga njohi ĩno ya kũraga anake atuĩka nenda arĩhĩte igoti ta rĩa 2 billion no arathire kũhengera wĩra wa kũngania mbia kũrĩa gwa KRA ũkona maũndũ mangĩ rĩ nĩ ta jokes nĩ ta gũthaka tũrathaka na rĩ na bũrũri ti ta tũratuĩka serious wa kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa naguo na twagĩrĩire gũthiĩ nakuo na mbere atĩa twagĩrĩire gũteithia ciana ici citũ nĩguo hĩndĩ ĩyo ta rĩu tũgĩthoma rĩ minister augĩa mũiguire nĩ ahĩtũka handũ rĩ rĩu tiga rĩu president minister kana ona mũnini wa minister wako kuri horo mũnene mũno na nginya okorwo nĩ macukuru makahana ta meka atĩa tondũ nĩ mũtongoria wa nĩ mũnene ũmwe wa bũrũri wahĩtũka kana oka ku inspect project cia thirikari rĩu mũthĩ mahania tarĩ andũ a gũthekerera andũ arĩa angĩ na nĩkĩo ũrona rĩu nginya na maũndũ ma morality nginya na mĩciĩ-inĩ na macukuru makĩrehe thĩna rĩu tondũ rĩu ũraigua
mutongoria akiuga horo wa mundu taicia Juma ni uri ni mutongoria ngiroga mahari aririe ciana ciuari oya waititu ati thamia ruwi ni mundu ungiuka ati ne karia toka rehere ciana thukuru ciuari kuibuka kari kututhie ukicoka utu wa ha hinya ucio raweta vital power ni hinya uria mukiriku no ni tukuona kaingi hinya ucio nduhuthikaga twakinyire handu we hari uhetwo wira ugakorwo wina guoya tondu guoya waku urenda wikio maundu mega rimwe mundu nda kuiga wika maundu mamwe matare makwirwo wike maundu mari uthomeire maundu mari uwe ungigwe he mundu kuhageria mutongoria wa bũrũri makaigira nyũmba ĩrĩa makaria uke wirwo ndauga gwiko we munene uga gwiko no o andu nda go consult ni kuhingio hingagia kuguo guoya witu na kuruta wira uria utakwagirire niguo natuma maundu mamwe mahanike tondu gwiciria mutongoria wa bũrũri no uge mundu ucio na withidroirwo he mundu gatagati gakeroka kwaria no na weto ni werwo ni tukuhurira munenere na hura thimu hare kwaria maundu makeri ugokoreketie maundu mau na tutingiuga ndarona tondu maundu mau magikwo ni macoka makagoithio gatheti-ini to nake ni ara support ire undu ucio agakira akagakwaria twagirie gucamonia andu acio aria me institution iyo ya kurekeria mundu hatare gitumi moke amaririe rucio ni magakorwo makirora watho uria urauga matige ku bedroll hanini okay kana kone kara wate kanyuni gakwa hithe na wona ndukire wakwa na wona nduri wakwa wona nduri wakwa riu toko na kone ko kahide naguo ri kanyuni gakihithe no one karaugiriria muno na gakinya kwa media gutiri handu hataroneka wakira tukuga atiriri we no yo raruta wira uriku na ikiona maundu maingi muno makiakizwo mutongoria wa bururi haya asante twarekania na hau uguo tuguka tuthiite guthia messages na niguko ngicithoma na no ugitwandikire kwitukira WhatsApp namba itu yo thini wa screen niguko ngengererio messages icio tukorwo tugicithoma horo ngenaguo ria yumiria turekania na rugano ruru no ndu rwekirirwo ritu gatheti-ini ya The Daily Nation uhoro ni uhoro wigie atongoria amwe aria makorirwo macagurwo hau kabere ni mutongoria wa bũrũri mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta guka meheretio uguo niguo gatheti irauga since the Kenya Kwanza government assumed to power, there has been systematic and sustained purge as well as interference in different government agencies as the president gets rid of senior officers appointed by his predecessor. Macio ni tuonetene kaya na example horo wa igi KEMSA no yakura ikorirwo ukihana gukihatwo no aria marahatwo nia no areitwo wandu aito na gutigiria atiriri hari handu vital powers icio mukwaragia ito ni haciagire gukorwo cigikinya muthia tondu uhoro wa offices icio nyingi wa twira ri siko cia katiba no wabici tuka ni rugamirwo ni kiwatho ya constitutional holders na ni korwo na timeline ukaigwa ringi mundu athurwo kwa period of 3 years na ari agi no ra turikitie kuona ri na riu niho ndirona andu aitu abunge ni marora muno na mamurire biu tondu maira maria mao ma oversight ta maroneka ta makumamenya wega na ko marake mamenya na magikirio gudi muhuko ukigwa nyamu ngima ni arivuku na huti tumia cia heano ukigwa ngani okone KPA kuria kungi agani gwacenjua andu na ukigwa mundu ucio na arora tamu yake hari rathuritwo ri ni ndi na mwaka umwe ni ndi na miaka iri ukigwa ni arivuku na ni maundu macio kumona tugikorwo na tukionaga ri tuonaga appointment cia kinyagira kahinda ka mundu gekate gathira ukaigwa ni kurekire ate ni kora appointirwo mundu no ru haha vital powers icio muragwetwa horo acio ati tari okamwanya orona hauceria andu akuira weheria aria mariho urehe andu aku urehe nginya andu akwa kuria kwanyu gicagi-ini riu hari angi ndironaga onga ona maceirie ciana ciao ndigwa makiuga ngaraira naceirie ciana ciake wira na Kalonzo anga magithi East Africa riu kuri ungi ndigwire ugithoma hu anga mwana wa Gachagua anga ni aceirie anga wira ambassador riu akiona gacira ri no kara marathi mekite ati no ndingikona ari njira njega tondu itici ciko cithondeketwo ni katiba gaka gaitu 2010 ni kaheano timeline yacio koguo horo wa uka kurivuku o kiru giothe no kurivuku ni itira fatara githomo tondu the moment waya mwana wa Muthoni kana mwana wa murata kana nigetha ndimuhe award
nĩ kuga ndamuhe atarĩ na qualifications icio kĩũria gĩa karĩte citagĩbataraga gũtirĩ handũ hatarenda gĩthomo position ciothe ni kana nginya haha Muthoni ũrĩ na harenda ka experience kanini no rĩu nĩkĩo ũraigua tũragũithia bũrũri tondũ titarora mũndũ background ya mũndũ twamũrora mũndũ ũyũ okaugĩrĩirie ndũramenya kana umĩte na kũrĩa Makanga kana hetwo kĩheo gĩake kĩarĩ gĩa kũina agĩũka anĩrĩire haha mbere no kũmuoya muoya wake ona maũndũ mothe hingo ciothe rĩrĩa twathi mĩcemanio ya siasa mũndũ mũngĩ nĩ ambaga kũrora ndũkarore andũ acio maroka mbere mambarĩtie guoko he gũtuĩkaga harĩa rũrikĩire niho rũkiraga mũnĩ nda gũcoka na thutha ũkagucia mũndũ ũmwe ũkaigua ũrĩa arauga point ya mũndũ ũcio ũkirĩte ĩkoragwo ya bata mũno no rĩu tũngĩrora haha mbere tũrora mũndũ ũrĩa ũrarumanire wega mũndũ ũrĩa ũraugĩrĩirie wega nĩ atuĩka wa gũcompensate rĩu nĩ gũkwenda gũkorwo na gũcenjia nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũnengerwo mũndũ wĩna career ya ũndũ ũcio aranengerwo nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere tau hau gũkuota ũhoro wa wabici ici cia create yote ya mĩgũnda rĩ thĩna wa twagĩire mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na thĩna ũcio ũroneka tarĩ ũguo ũrathiĩ ũgĩcokagĩra nĩ ũhoro wa kwaga gũtrust institution citũ cia thirikari kĩrĩa gĩatũma wone ta rĩu okorwo nĩ gũkũ gwitũ kwa borithi nĩ kũrĩ na IPOA na arĩa angĩ tondũ nĩ twagire gũtrust institution ya borithi kũringana na wĩra ũrĩa yahetwo ya kũruta ũkona okorwo nĩ kwa ministry ya mĩgũnda ũkona nakuo nĩ maremirwo nĩ kũruta wĩra nginya makĩreherwo commission ya mĩgũnda ũkona okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ indo icio cigathiĩ cikiriĩtĩtwo tondũ nĩ ta no ta mawĩra kũ-duplicate tondũ ministry ĩrĩho ũguo ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ tũngĩheo wĩra rĩ ũreme rĩ inũka reke tũrehere mũndũ ũngĩ ũkũhota gwĩka atĩa handũ ha gũkiriĩtaga o twakiriĩti kanyamũ rĩu ona rĩu haha rĩ tũtigĩũka gũkiriĩti nginya kanyamũ karĩa karĩgĩkĩraga tũrĩkĩra tũrakĩrĩa kinya na tũbande ũrĩa tũrĩkĩrĩaga tokorwo tũtirahota kũrũmarũma na tũhũma wega tũgĩkiriĩti gwa commission na tũgĩgũtue nĩwe ciamani wa commission kau haya njĩtĩkĩrie tũikĩrie tũgũthiĩ na mbere na ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joseph Gakuru na Edward Kinyũngũ Kinyũngũ akoragwo arĩ patron wa Tetea Police Kenya nĩ akoragwo agĩtũthikĩrĩria mũno no nĩ akoretwo atakũigua wega he magũrũ make marehire thĩna no ngucia no magĩthiĩ makĩhonaga o harĩa arĩ nĩ egwatĩirio honio tondũ wa hinya wa Mwathani asante ĩtĩkĩria tũikĩrie oro hanini citigarĩte ndagĩka 4 cihande thaa 2 tũrũnge ithaa rĩa thaa 2 no tũtithiĩte kũndũ nĩtũkorwo tũgĩcokereria tũkĩmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ nĩ maingĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ Maina Njenga tongoria no kuoneka magĩcagũrũka rĩngĩ makĩhũrwo bara ya heho nĩ thirikari ĩno nĩ mĩario ya Raila Odinga akiuga na Maina Njenga nake nĩ kũmũrĩkwo aramũrĩkwo nĩ thirikari nĩ kuona nia akĩregana na mendekithia ma thirikari tũrĩ rũgano rũna nĩgetha tũrĩkie na rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka mangĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩragwo ngingo ya mũciĩ nĩ mũtumia na nĩkĩo Muthoni wa Wambugu-Nyarari ekũranĩire harĩ kũrũgamĩrĩra gũtetera na gũteithĩrĩria atumia thĩinĩ wa rũrĩrĩ na nĩkĩo tũrakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na Mũthingi TV kũmũcagũra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Africa Women's Choice Awards. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari na ngoragwo gũkũ kwa Mũthingi TV tabarĩra-inĩ ya Igaguriro nĩguo kũmahe kura yaku hihinya star 483 star 733 star 551212 hash nĩtũnyitanĩre tũkũrie na tũkũranie na Nyarari ĩno na awadi ĩno ti yakwa ndĩ wika amu nĩ itũ ithuothe Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjagũra.
Asante. Irio to kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munugo mwega niguo ikaguciriria mucirei. Na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. AM Lookup Media aliyo kambuni nyene station ya Mũthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakurehera mwotho wa Mount Kenya Region Roadshow kurugira kalenda yaku nĩ amu kuma tariki 26 mweri wa gatandatũ kinya tariki 1 mweri wa mũgwanja tugakurehera mwotho ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafano ũyũ ndũroka moko matheri, nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158.